Kuratuika gikundi giki kia nyana kia itanyihiirie 300 marokire kuhamurithia atumia aria marugamagira cioro cia muingi makiuga mena thutha kuma kuri thirikari ya kaunti. Tunaweza kukutwa na group ya vijana wengi wakatuambia tutoke kwa choo. Tukauliza kwa nini, wakasema walipewa chana na governor wa Nairobi Mike. Mokire riu manyithite hio no nginya tukemehuga na tukora tukiugaga mbu tugire mbu toiga mbu tutinona mundu wa gututeithia riria monire mbu ni aneneha ni kura morire. Atumia ya marauga mahirwo wira wa kurugamira cioro ici ni uria wari mubunge wa Starehe Maina Kamanda miaka ina mihituku na nio makoretwo makirugamirira undu uria marauga ngucanio ya gukorwo icungiririo ni mbeca iria mathukumaga kumana na utungata wa cioro icio. Kiro iki twahairwo 2014 mweri wa 10 ni mweshimwe Maina wa Kamanda na Maina wa Kamanda arikia kuma gite-ini ni tukite tukaraniria na Njagua gatura tuthi na mbere na wira wa atumia kurugamira kioro giki. Riu morotete thirikari ya kaunti ya Nairobi makiuga nio iheanite rutha rwao kuhamurithio na oroho makauga matingineana wira ucio kwi mundu ungi kuona niho marutaga uteithio wao. Tutingituika ate kanyamu karia riu twaheirwo ni uria waimire ho riu tutuike ate riu tugucoka gutunywo tutingitikira ona ithue tondu tutikire kundu gwa kurora. Ona gutuika thirikari ya kaunti yugite ni nyana ke 14 cikitio ngono igikuruhanio na ngucanio ino, OCPD wa ceceni ya Central Robinson Thuku augite makiria maekuirwo 22 nio maikitio ngono na riu marethero-ini ciao. Kuna watu 22 tumeshika kuhusiana na hiyo maneno. Iko watu walibiwa vitu wakati huo sana pale ya Mudhuru. Kwa hivyo uchunguzi inaendelea tujue sababu gani ilifanya hawa watu wahamie pale na walikuwa naongozwa na nani na nani aliwapatia hiyo ruhusa kwenda pale. Riu atumia ya maraikara na hahu thutha wa nyana kici kumera ni megucoka ringi kumahamurithia. Maiga ati mathie kwihariria riu tutingimenya ni ihariria ria muthemba uriku kana ni bunduki meguka nacio kana ni hiu icio megukinyitite tutingimenya ni kwihariria kwa muthemba uriku. Tekiro iki yukaga ndwere o thutha wa ciumia igiri. Mbeca icio nicio tuthia nacio kiama-ini igatuika table banking mundu akahota guthie na mbere tondu kuria atumia matari haha akoro na ithuĩ tumateithagia. Cioro iria ihithukirio ni nyana kia ici ni iria iri OTC, Muthurwa, Marigiti, Uhuru Park, Archives na Jivanji. Ngucanio cia no ukurugamirira cioro cia muingi guku Nairobi igatuma atumia ya maikarie cioro ici makiuga meguikara guku nginya matigirire kihoto kiao ni kioneka. Riu mwihoko wao munene uria ati thirikari ya kaunti ya Nairobi ni kumahe kihoto kiao. Ngiribotera Inooro TV kuma kaunti-ini ya Nairobi, ritwa riakwa ni Jane Wambui wa Mwangi.